Duga koro he mundu uraigwa uri ureka atia. No nake muigai wa Njoroge akiuga tondu ucio niguo horo wa ma niguo ekwaria. Na nikio muigai wa Njoroge nie ndenda kuga muthenya wa umuthi. Ona ti bahati kana undu turagwika ati munene kana wa gitiyo. Niguo gucokeria ngatho. Tondu wa gukorwo wi mundu rume, tondu uko wi mundu wa ma na mundu uigaga kiringo. Your Excellency ni ngiuga ungiringia. Nawe Your Excellency, our Deputy President. Tondu twambiriirie thabari ino haha andu makihiana ta mekwanjiate kuigirira ati gicungi uguo aikarite atia niegutobora Your Excellency wambiire ugithii na niwega kuria uhoro wa ma hindi iria wathire debate ya mbere andu aya othe ona ithui twiroreirie uguo andu maigaga hihi niekuhota ni utoria na guku kuria twikate kwina mundu wakiri ati waragia muno na akahurirwo marethe agekiragwo page ya mbere ya gatheti ya Nation. Your Excellency, andu magiciria tondu makuhuthie ugithii ukiaria ukiumira we tops bururi mugima andu magitigira makemya haha hena undu uronekana nginya muthenya wa umuthi Your Excellency thabari ino haria tuthiite mwina president witu ni igerio nyingi uigiirwo tha ici andu marambite ukona mahetwo mbeca magathiti-ini kuhindi nie ndirokiraga ngoria ngagutani topic ingi ya kwaria thiini wa bururi wa Kenya tiga uhoro wa rigathi wa gacagua ugathii ugakora Nation standard ni mararia uhoro waku nienda ringi kwira Your Excellency mwina our president Dr. William Samoei Ruto mutigetikire na njokere Your Excellency mutigetikire andu aya kiria mekite ni mathabu marekire marona riu bara ya kuria kiharo ni mwamatoria bara ya kuhoya kura ni mwamatoria bara ya kuiguithia mwingi ni mwamatoria riu marona haria mangitigia no hamwe tu moke maikie tiri irio-ini iria muraruga nigetha itikae kurika mararora manifesto ya UDA maramenya manifesto ya UDA ya bottom up ni egukura bururi wa Kenya thina-ini nikio rona andu aya manyitanite meharirie guka guthukia thirikari. Your Excellency, musikubali. Nataka nikuambie na nikuombe. Your Excellency, ignore those people. Maignore. Mwe manifesto ya nyumo implement manifesto. Na ile moko matora ile nitoko mwenyipi nila. Muhigeli ya doa Kenya maudu wala mwe gile moko higia. That is the way to him. Tukikinya 2027 magashari ya wangwe. Katika kumana igirea thaburi ya mutuwe. Hedeo makarutu akuwa mashigiri ya mutuwe. Tondu thaburi magakorwo mahurite ikagia marima. Your Excellency, irikia thirikari itu ya guku Kiambu na ithuĩ tuku implement agenda ya bottom up nigetha tuhakikishe na ithuĩ andu aitu aria me thĩ ni moka iguru ugicoka guka guku ringi Your Excellency ugakora ino stadium ino turenda kumiaka ruthingo uguo ni tukunyitana nayo ruthingo ruru rugwikirwo ruthingo oro stall twake stall cia huka itume mĩrongo